tabulaga. Bye.
maũndũ maikaraga wega yakũrĩkĩcana maũndũ maikaraga wega maikaraga wega maikaraga wega Yesu arĩ maũndũ maikaraga wega yakũrĩkĩcana Yesu arĩ maũndũ maikaraga wega Yesu arĩ bũrũri wĩikaraga wega Yesu arĩ mĩciĩ ĩikaraga wega Yesu arĩ thayũ ũceraga wega Yesu arĩ bũrũri ũgĩaga thayũ andũ akagwo Ngai haleluya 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 Yesu ariho bũrũri wĩikaraga wega Yesu ariho mĩciĩ ĩikaraga wega Yesu ariho maũndũ mothe maikaraga wega na maũndũ mothe makoragwo marĩ mega nĩ tondũ Yesu ariho ũmũthĩ nĩ twoka nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Jehova oro rĩngĩ mũthenya wa Sunday ngagĩkũnyita ũgeni kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ rĩtwa rĩakwa ngetwo Martin wa Janet kaunti ciothe cia bũrũri harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega hoteli ciothe kana mĩkawa yothe nĩ njũĩ mũthenya wa Sunday twagĩire kĩrĩko atĩ gwakinya mathaa maya nĩ gwĩkĩrĩra customer cianyu ũkamekĩrĩra kĩgoco nĩgetha mũgakorwo mũkĩigua kiugo kĩa Ngai mũgakorwo mũkĩigua wega wa Ngai ũrĩa ũceraga thĩinĩ wa Kameme TV supermarket ciothe ndamenyithirio nĩ Kanyoni atĩ gũkinyaga thaa 7 andũ othe magatiuni nĩgetha makorwo makĩigua kĩgoco o hamwe na customer ciao na makandĩrĩria volume na Ngai witũ agakĩgocwo na njĩra nene mũno tondũ Ngai etagwo Ngai nĩ mũnene wa nene Ngai nĩwe mũigwatha Ngai nĩwe mũnene Ngai nĩwe mũtugi ũmũthĩ kagoca Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnene mũno kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya na kũrĩ we ũragĩtwĩrorera na oho nĩ tũragĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ o tũkĩririkanaga mũthenya wa rũciũ itua rĩa igoti tũrĩetereire na njĩra nene mũno na kũrĩa guothe mũndũ arĩ na nĩ ũranjigua ũrĩa igoti rĩgatua tũkagĩa na thayũ ũrĩa igoti rĩgatua tũkaiganĩra ũrĩa igoti rĩgatua tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na mawĩra maitũ kũrĩa ũroke o kawaida na ũrĩa wĩke o kawaida mũthenya wa Tuesday naguo wĩke o kawaida nĩgetha bũrũri witũ ũkũre na tũthiĩ na mbere na ũrĩa igoti rĩgatua ũguo nĩguo tũkarũmĩrĩra na nĩ tũkũhoya Ngai haha tũmwĩre Mwathani o ũrĩa Jehova oigĩte noguo kũrĩhinga oro ũrĩa Jehova atuĩte noguo kũrĩhinga koguo ndikuona bata wa gwĩtangĩkĩra wega no kũhoya ũrĩa Ngai atuĩte gũgĩtuĩke ũguo wega no kũhoya ũrĩa Ngai atuĩte gũgĩtuĩke ũguo ciugo no icio wega no kũhoya ũrĩa Jehova atuĩte gũtuĩke oro ũguo asante sana na ndinoka oro ũguo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ ndanengererio nderwo mathaa ma Mary Martin nengererie macambĩki maitũ mbeca ngwĩra gũkũ kwĩ andũ manarĩa mbeca makehotanĩra magatuĩka millionaire na njĩra nene mũno angĩ makaiga mawĩra angĩ kũrĩ nao ndĩrathire na haha Nyandarua ndĩrakora mũndũ andĩkĩte kĩgoco kioski
Kigosho Life Kiosk. Wow. Ndamenya ati andu ne mataithikite muno ni tondu kigosho kiu ndatwiria hau heretwo kioski ni mundu warire ciringi 200 haha agithia kihingura kioski kiega arendia indo undu ucio kagocerwo Ngai kuria Nyandarua na Ngai rokurathima na gwike maundu me hau hangithi akandika by Martin wa Janet. Undu ucio gakingenia muno gakimenya kwina andu mataithikite kundu kuriku riu onawe no uteithike wi hau uguo mwena riri wa Kameme otocio wateithikire nginya agithia kihingura kioski giake na akiandika Kigosho Kameme TV kioski no korwo nawe no wandike urio ukwenda urita ciringi 150 thiini wa tabarira-ini no na ngakwira ni undu muhuthu muno guthi hara thiini wa thimu yaku undumira ciringi 99 we baby number 507090 kana ithano gifugu mugwanja gifugu kenda gifugu kana 507090 undumira ciringi 99 account wandike K ni nani Martin wa Janet nkunengereria ciringi 150 na oho hena bonus ya ciringi 10,000 uguo ni kuga kuri na andu 10 ithaa riri ngukobora o mundu ciringi 10,000 andu 10 uguo ndaheo ciringi 100 ci haria kando cia customer o wothe uto kuria 150 uguo ni kuga we gutuma igana riaku no riage kurira ni tondu waga kuria munyaka wa ciringi 150 oho ugie munyaka wa ciringi 10,000 baby number neyo thiini wa screen ni yaku oya undumire ciringi 100 kana 99 niguo baby number ya 507090 na kungihotekeka ikia maita maigi na ndugagiikie ati 500 o rimwe na ndugagiikie 1,000 o rimwe aha ikia 99 ni maita ugeterera ndagika imwe ningi ugaikia ringi ningi second ugaikia computer heta gukuonania we nwe muhotani witu wa muthenya wa umuthi karibu sana apostle kuria kugwitwo kiruguya kuhana atia kuria kiruguya ni kwega kuria no thumbe na ruhuho amen andu othe akirinyaga na andu othe akiruguya ni ega na Ngai ni amekite wega undu uria twikite no gweterera ni tutwaranite wega na Ngai na nikio ndoka kwira Ngai ni wega amen riu mutiga thenge mitambo-ini reke tugoce Ngai akena na ithue aturathime amen etagwo Apostle Job Tito wa Bethi yes onawe inde na thayo kuria kugwitwo mathuri mugesha kandara twina thayo na twina kirigiriro amen na herwe bomweni aroigire atiriri andu aria mena mathina meherie tumathangu mundu wothe ina mathina eherie tumathangu tondu onda muna hawa mona kame na njagari megwikire tumathangu aya riu utangiherie tumathangu Ngai ndangiona haria gwikira nguo uguo rabatara weherie eherie tumathangu nigetha Ngai agwikire nguo na nguo iria Ngai ekira mundu ti ya giconoko muthenya wa rucio ni kuri bururi ukahumbwo nguo ni Ngai itari ya giconoko koguo wega ni kuhoya o twetereire matua ma Ngai amen hallelujah asante on behalf ya timu ino yothe tongoretio ni Boya igatongorio the teacher Mwangi ni meharirie muno ginya ci hande thaa kenda igatongorio ni Boya na Base na Kesami Wandara magakorwo iharireirie muno ginya ci hande haria thaa kenda na ngona tekniko yakwa yothe nayo ifangite wega gutirira na kuunja mitambo ni miega kamera mandiramona haha no kamera maracuha nacio angi no kuria iguru mararia kwaria matigire tabariro ginya ci hande haria thaa kenda tabariro yo ni njega uguo twarana na ithue no twandikire message kwina namba ya 21182 ukorwo gitumenyithia mwena uria uri Kameme TV Kenya tugakunyita ugeni ona page ni ya Martin wa Janet ona kugwotha tugagikunyita ugeni na ngage kuririkania kambuni etagwo Farmhold Venture Limited mena mugunda mwega muno kuria Sagana mugunda marawita Fortune Gardens na mugunda ni mwega muno uhutitie no kilomita 2 tu kuma Makutano na no kilomita 1 tu kuma Keno Marua haria barabara ya rami iria irakirwo na oho mugunda ni prime na ni kundu kwega kwi mai na kwina thitima oho kwina mathukuru na marendia na offer njega muno tondu ni 50 by 100 marawendi na ciringi 450 muthenya wa ira ni kuri na andu marathire kuonio mugunda ona muthenya wa Wednesday wiki ukite ungenda guthi kuonio mugunda uyu no kumahura na beno ya thimu umere ni ukwenda kamugunda ga ciringi 450 namba ya Farmhold Venture Limited ni wayo ni 0704000333 namba ya Farmhold Venture Limited ni 0704000333 umahura
mahurire tha icio mere ati ni ndaigua mithenya ndaigua ati mwina mugunda mwega muno wa ciringi 450 na niguo ngwenda na ngwiraga waigua mugunda wi Murang'a waigua mugunda wi handu Murang'a hatire handu ndanona githaka thie ndanona handu mugunda ni githaka uguo ni kuga mugunda uyu ni handu prime na ni handu hena aikari maraikara kuo no munyitane mwi gikundi muge ni mukawa handu hau ona ni mugwaka kindu kinene muno kiriokaga kwirorera ho na kiingiragie mbeca ikara ni atia uguo bata ni gwibanga maundu maikare mari mega na tondu ni twetereire mwathani eke maundu meru thiini wa bururi witu wa Kenya tukuina rwimbo rugaga ati etererai muone tondu ciana cia Israeli me iria-ini Ngai amerire atia meterere tetererai muone na ithu tukumwira muthenya wa umuthi rucio mweterera muone uria Ngai egwika kira kina bata tu no gweterera kigo gia gweterera patient mundu eterere ugie na ngoro ya gweterera What